Thabarĩ-inĩ yao ya magũrũ ya kũhunjia ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ngero iria iratũngia atumia na ciana cia airĩtu, tũcemanĩtie na Patrick Kimani na mũtumia wake Josephine Kimani taũni-inĩ ya Mai Mahiũ kũrĩa matuĩkanĩirie, na maratwĩra thabarĩ ĩno yerekeirio kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũregana na kũnyamario kwa atumia na airĩtu, ciĩko iria ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwaka ũyũ. Kĩrĩa kĩratũmire twanjĩrĩrie woko ĩno nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa maũndũ mathũkĩte, kuona ũrĩa atumia maroragwo ovyo ovyo, na tũrona nĩ kahinda kega ona ithuĩ tuok nĩgetha tũthiĩ tũkĩaragia na andũ njĩra-inĩ, na ona tũhote kuonekana twarie na andũ thĩinĩ wa mitandao na TV-inĩ nĩgetha tũhote kuonekana harĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra. Tunasaidiana na yeye kutembea kuhamasisha watu dhuluma za kijinsia, na tunaambia watu tupendane, tuwe na njia mwafaka ya kusuluhisha mambo ya ama migogoro nyumbani ama kazini ama popote. Ĩno nĩ kambĩini mambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, makiuga thabarĩ yao ya kũmĩhunjia matũũra-inĩ marĩa makoretwo magĩtuĩkanĩria ĩmũrĩkĩte kũmĩkinyia matũ-inĩ ma aikari a matũũra macio na marĩa marabanga gũtuĩkanĩria. Na wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mĩaka 27 gũkinya rĩu kuma 1997 nĩ wĩra wa gũteithia ciana cia airĩtu iria cirorera mĩciĩ nĩ ũndũ wa kũheanwo na kũruithio na maũndũ mangĩ maingĩ. No nĩ tũcokete tũkoera nginya atumia, tondũ nĩ gũkoretwo na thĩna wa atumia gũkorwo makĩhũrwo maũndũ maingĩ mĩciĩ-inĩ. Wamama ndio wengi wakipitia hizi shida, so mimi kama mama ninajua watoto wanapokosa mama ama mama anapotoroka nyumbani, watoto wanaumia, na watoto wanapoumia hao ndio wana end up kwenda kwa manyumba ya watoto ama wanapotelea hata kwa mitaa. So tunasema mama akiwa sawa, kijiji yote ama watu wote kwa jamii wanakuwa sawa. Thabarĩ ĩno yambĩrĩirie tarĩki 11 kiumia gĩthiru na maratanya gũkinya mũciĩ wa Nairobi tarĩki 23. Mĩra Naroko mweri 11 na matumaini maitũ nĩ gũkinya Nairobi mweri 23 wa Dithemba, na kĩrĩa tũreka nĩ kwarĩria andũ ũhoro ũcio wa kũrekanĩria maũndũ matarĩ mega, na arĩa me mĩciĩ kwarehe thĩna mũciĩ mũtikae kũgerana ngero, ariai, ikarai thĩ ta mũciĩ na mwarie. Okorwo nĩ ũremetwo nĩ mũtumia ona kabo kiumagare, no ndũkae kũmũgera ngero. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari KNBS ya mũikarĩre na ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka mũthiru, atumia milioni 11 gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mũingĩ wothe wa bũrũri, nĩ managerera mĩtangĩko na njĩra itiganĩte mĩtũrĩre-inĩ yao, aingĩ makinyamario nĩ endwa ao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.